Rĩrĩa kwari ũhoro wa kũrĩa Brian Chira aciarĩtwo gwa baba wao njĩtagwo Victoria, na ndahikĩtio nĩ brother ya baba wa Chira. Ndahikire mũciĩ ũcio mwaka wa 2001, na ngĩthi Dithemba-inĩ, ngĩthi mũciĩ ũcio rĩ, nĩ ndaiguaga mũtumia wetagwo wa Boy, wathiĩte na kahĩĩ karĩ ka mĩeri ĩtatũ. Na mwana ũcio rĩ, nĩwe Chira. No agĩkoima kũu rĩ, etagwo Kĩhara. Hĩndĩ ĩrĩa oimire kwa baba wao rĩ, nĩguo aathire na agĩcenjio agĩtwo Chira. Chira rĩ, nĩ baba wa mamu wao. No ndirenda tũrorere Chira we mwenyewe. Nĩ ũndũ wa speculations icio ciothe rĩ, ndirenda twambe tũrore mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũcio niĩ ndahikĩte kuma mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2015 tondũ nĩguo ndoimire. Mamu wa Chira aarĩ mũtumia wa gatatũ. Na ahikĩte mũtumia wa gatatũ rĩ, e wa gatatũ atumia acio othe atatũ a mbere nĩ akuo. Ũrĩa warĩ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ nĩwe mamu wa Chira nĩ akuo na magatiga ciana. Na ciana ici ciothe ciatigwo rĩ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũcokaga gũcoka gwa baba wao. Othe matigagwo mwena wa mamu wao, mũndũ amũrere, na matikinyĩragwo na matiigaga atĩa, including nginya ciana ciakwa. Niĩ ndoima kũndũ kũu ona ndĩkuo rĩ, nĩniĩ ndatũraga ndĩrĩragĩra ciana ciakwa. Haya, andũ nĩ mararia mũno ũhoro wa rejection ya Chira, ũrĩa Chira araherithĩkaga, ũrĩa nginya guka wao araregire kũmũthika. No hihi tũngĩgeria kũrora ũndũ ũyũ in a deeper perspective rĩ, no tũgerie kuona kana hihi hena thĩna ũngĩ kuma kũrĩa Chira aciarĩtwo. Namba ĩmwe nĩ ngugĩte rĩngĩ atĩ ciana ici iria ciaciarĩtwo kũu, atumia acio aingĩ nĩ makuĩte na magatiga ciana. Kwoguo ciana ici irĩ citigĩtwo ci cia ndigwa. Gatagatĩ ga ciana ici kwanza nĩ harĩ ũmwe, na mwana ũcio nĩ aratũrire ena thĩna mũnene mũno wa identity. Ingĩcoka rĩu mũciĩ thĩinĩ hasa to nĩguo ndenda twarĩrĩrie ũhoro waguo mũno, ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa Chira we mwenyewe as a person, ndenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũciĩ ũyũ ũrĩa niĩ ndahikĩte na ndĩna ciana cia mũciĩ ũcio igĩrĩ. Namba ĩmwe nĩ atĩ mũciĩ ũyũ rĩ, kwĩ waganu mũingĩ mũno, kwĩ immorality nyingĩ mũno. Tondũ ta rĩu baba wa Chira ahikagia mũirĩtu rũcinĩ akamũte hwainĩ. Maya nĩ maũndũ niĩ ndonaga na maitho maya makwa. Na mũtumia aciara ndarĩ thutha wa gũikara na mũndũ ũciarĩte rĩngĩ. Nĩkĩ gĩatũmaga e gũikara na mũndũ ũciarĩte? Namba wanu mũciĩ wathiĩ rĩ, mũndũ mũirĩtu mũnini, tondũ ũndũ ũngĩ nyonete mũciĩ ũcio watagetaga rĩ, watagetaga airĩtu anini. Tondũ rĩu nginya mamu wa Chira arutĩtwo kuo, athiĩte kuo e college, watagetaga airĩtu anini. O haha njata ya mũndũ mũnini ĩkoragwo ĩcangararĩire rĩ, ũcio nĩwe wahikagio. Na ona harĩ ũmwe warutĩtwo primary school ũthathire, warutĩtwo primary wahikĩte class 8 agĩthiĩ form 1, ũrĩa warĩ mbere ya mamu wa Chira rĩ, nake arutĩtwo 8 agĩthiĩ form 1. Ũcio nginya agĩrĩtwo kũu nĩ thigari na maũndũ mangĩ maingĩ ta macio. Mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ waganu, nĩ ũrĩ immorality. Mũciĩ ũyũ wĩna immorality rĩ, immorality ndĩrenda kuga atĩ, ndĩrenda kuga atĩ mũciĩ ũyũ wĩ waganu wa gũtirĩ kĩndũ gĩtanyitagwo kĩa hinya. Ng'ombe na mbũri. Na ũngĩthiĩ Gĩthũngũri police station nĩ ũgũkora macira macio. Mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ aici nginya ũrĩa wahikĩtie. Gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ waingĩra kamĩtĩ. Makohwo nginya life imprisonment, magacoka magacokerio appeal na makoima. Kwoguo namba ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ciana iria ciarĩkĩire mũciĩ ũyũ rĩ, ciciarĩkĩire kĩgongona-inĩ kĩa waganu. Kĩgongona-inĩ kĩa waganu rĩ, kĩrĩa kĩracoka gĩgatũma ciana ici ciumwo thutha nĩ mũtino rĩ, nĩ kĩ? Nĩ tondũ atumia aya moima kuo rĩ, harĩ kĩndũ matahotire kũgĩa, matiahotire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo spiritual separation, spiritual divorce. Na ũguo nĩguo niĩ ndekire. Hĩndĩ ĩyo ndoimire kuo, ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngĩhonoka, na ngĩhota kũ access this that spiritual world, ngĩhota kũmĩ access. Kuo ngĩanjĩrĩria kũ identify maũndũ marĩa mangĩnyuma thutha kuma mũciĩ ũrĩa, na manginyĩre niĩ mwenyewe, na makinyĩre ciana ciakwa. No atumia aya othe ndamarora rĩ, ona moima kũndũ kũu rĩ, moimire na matiahotire gwĩ separate na kũndũ kũu spiritually. Hĩndĩ ndarĩ ũhoro wa gwĩ separate na kũndũ spiritual rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũgakora mũtumia woimire mũciĩ handũ, kana we ona nĩ woimire nĩ mwatiganire na ex waku, no nginya kwao kwagĩa mathiko rĩ, no mũhaka ũthiĩ, ũthiaga nginya mathiko ma itũra, nĩ harĩ karoho ga kũu woimire nako gagwĩtaga. Nĩ kũrĩ kaũndũ woimire nako kũu gagwĩtaga. Kwoguo rĩ, he bata mũno mũndũ kũmenya ũhoro wa spiritual world, nĩgetha ũkĩmenya ũkiuma kũndũ rĩ, ũgathiĩ na ũke divorce spiritually.
Vidi ni nori, deta kwa rilia ohoro, wa training, elea mwiri etu ahika kuhule, elea atu alago. Ote kumenya todo, ni haa kwanyo na gadia menyaga. Mudo ajagiriria kuonio, ohoro, wa kuwaka kuwaragia na adu anaja. Na todo, musioyo, ulugu wa fafawa achira, musioyo, na luku udahiki, na luku udahiki, teda hiki, tini brother fafawa achira. Todo, ni adu makani, ni family ya kanile ile, brothers maka kanile ila, kugo ni family na adu hiki. Mudo ona hiyo, kuwaka kuwaria na adu asio, na kuwaka kuwaria ginyana adu aitura. Niki ya tumaga mudo yonyo, rujoketa kumeyakira ya tumaga mudo, atu inuwa kuwaka kuwaria na ole, nigeza, dokeruo, uhikete uwe mutu miyawakaiga na mudo ulea teya kuhu, dokeruo ya neisi, na dokeruo wele ulea makura goma keruta. Haya, mudo hari udoge aso kaga, kana ta, tahani na muma wa mudheba uranyu hivyo, na gina mwesiriria wakule, ukajiriria usiejia. Taru ni hako ige da kwali hako, ige ali hako dagika ni dini munu, no chukia terele. Ile wasi ya nasi ya kwa ona yaani, nini daru wa maga nago iga timuisi. Nidare kaka fiyo, todu na nini da fide ito wa ugusio dhini wakwa. Ugo, he training imudu ato wala huo, ate kumenya. Na vidi niwe ginda kodo iga terele, ate ya doa yaani, mata agetaka ayetu anini. Taru ni daru wame ya kai kumina keda, ayetu wale ode mahi kete musiusio. Ona neju ni kore ame mahi kete maria nini ukele kumina ke, miya kai kumina keda tani, tosio wabu tito klazi iti agithi formu anule. Ozo no maka koda kinyeti miaka yoyote. Kwa nyodo wawa na wameshiri ya re, mudo ahyo tre niya musio yore, niya tre inaguwa na kajiriria kuhikara ota huo. Tukene kire ya video ya gire, neguwa reti ohoro wa spiritual divorce. Musio nyodo wa keko gona kea imorale tekire ya gei kuhole. Haria mudo ata kagiruwa wega muna wadhi yekodu kuhule, mudo ata kagiruwa wajiriria kukomania nao. Todo the moment wajiriria kukomania nao li, maroho maria mena mori, ni majiriria kumotipurai muturire ini waku. Kwa kuhuli, hede maroho masu maji kumotipurai muturire ini waku li, na kireka nao negeki yuga wega munu watele ni magatue kumwe, wajagiriria kuhanana na mudo usio. Uwaki ajiriria kuhikara na muhikarire ulea maikaraga. Musio yore, negugete uhuru wa uisi. Masira maria megi dunguri police station ono kithida kikeno, matige tarika ni uya mema ike. Na odoge murumo nojo kete kwa identify wa musu yu ni atiriri. Ni ati ma miakai neyo minini airitu wa siwa nini re. I strongly believe now that these people were on a mission. Mission ya kunyitukia destiny na kuia na kuanaga. Todo zini wadu alia all the way mita musu yu siyo. Nii da na iguwa he family member omu waru tire weira akiuga. Ate nii no nii doi mire kuwa na gerogama. Igeena karuga noga kwa hani nile. Musiusio, nii doa imorale te ya ikuwole. Adwasio the, nikuli rohoge ukura guokuo wa HIV. Nii taru ito wasi ya nasi ya kwa, alu alite tuna kenyoba. Ake ajirige kunyua gadawa tuna kenyoba. Ehidete, ginyamua kane wa 2014. Neguo, dame nile, nianyua ni muruwaru. Ni geroka mudanya yoki kwe mwadi 17 mweta togithi githimo. Fortunately, gaya kegitira gikorodi negative. Ogwo neguo ni date, gaya hono kirie. No, ogwo neguo daika lile mwakose wa 2014 wadhe, gisoka agimakuo mwaka wa 2015. Kuguo, na, ni dasa liye mamu wao hede mwanaage mwuriye kanewe mwana wake ni atuikile positive. Na joliye wega mwono kashuari, ewe, kimwana ni dire mwuru waru hado. Ake jira no dawa mwuri ikenjua kwa mwogu siyake. Kogo, musio ni ule ginyo doge, wa onu, kono hama kemenyaga. Todo, ona fafa wa achira, ona ile tuwele aso kete kuhikia vudho sio, ona ile wasi ya nasi ya kuwa, aya aso kete kuthina vudho sio li, mavia gonao, mudu wa kemenyaga, narathi nadu wa sio the, nigeza mono he. Kone kuo chira, ashia leto. Kogo, as much as you are speculating about chira, about rejection, about the maudumasi ya mwode, toro like tuone kihumo kia kore ya asi ya leto uwa idheri, na kuwari asi ya leto uko. Kihumo kia hali ya obi keire kikokona indike hana hapia, todo, hali ya mwodo asi ya keire li, ni hatu uraga hala kia, iguru lia motorele wake. Deta uso kia, kiuria kiu, kia gukawa achira. Uwe mwodo uri, gukawa achira, waiga niyare gide kudika achira, nani ya dhikile mamu hao. Hidile mamu wao oimile shukuru.
agiuka agihikia mucii akihika mucii uyu ri baba wa chira ni magerire kumugira muno na makimugira gwa kahinda kanene muno na gugikinya handu makimukua na agithii kwao no hindi ria thire kwao ri mundu wa muhikitie baba wa chira ri ni amumire thutha na riria athire kwao tondu akiri muici na ri gangster ri ni ahotire kumanage na kingira nginya mucii kwao thiinie na kuringana uria njiguaga ri athi aingira muci ucio ri ni ahurirwo muno undu njiguaga acuritio riko ohereirwo maguru iguru naguo mutwe ukainamana na thi agicoka akikuo akiregwo githunguri police githunguri police station no horo ucio ukineneha muno na agitorwo nginya igoti-ini undu ria itangihota kwaria ri ndingihota kumenya athitangitwo na cira county iri kwa audio ri no thutha ucio ri ciru ni atorwo igoti-ini atorwo igoti-ini ri thutha wa guikaranga ri na mamua chira rio kwao ri nigetha cira uthire igoti-ini ri araire akithie agithie agicari mamua chira makiaria na makiguithania hindi iyo marokaga igoti-ini muthenya uyu nga amenya arorete kuroka igoti-ini muthenya ungi ruci-ini ri niguo athire agitha mamua chira nie ndaiguaga mamua ao riu mathaini ru uria wahikitie mamua baba wa chira ndaiguaga agitheka akiuga uria uria wa boy mamua chira tagwa wa boy athekaga muno akiuga uria wa boy aconorire ithe igoti-ini tondu athire igoti-ini akiuga mwana wake ri akiuga we ri we ti kunyitwo anyititwo kia hinya ni kwenda endete muthuri wake na uguo niguo cira wathire uguo no mwaka kuguka ba chira agitukania maundu macio mothe ri ena gitumi kiiganu gia kurakara to mauru gutira andu matari mwena wao muru mwena wao mwega muci uyu wi utonga muingi muno thiini waguo na andu acio mekuo nginya muthenya wa umuthi ri matiui utonga uria wi thiini wao na hindi iria ndiraragia uhoro wa spiritual divorce ri ni ndageririe ku identify utonga uria wi thiini wa andu acio reke ndiciite hidden treasures ungirora thiini wa thiini turaikara ri ona bururi uria wiragwo niwethagwo niwenjagwo kindu ta thahabu ri ucio ni muthithu uhithikite kundu kuraihu muno na ni umenyagirirwo muno na ugigakinyirwo hari uri ri ni ukoragwo wi wira murito muno kindu kingi bururi umenyagirira muno ri ni matharaita mabara matharaita mabara ma bururi ri bururi ni umenyagirira muno koguo thiini wa mundu wothe na thiini wa family yothe ri ni kuri muthithu muhithiku thiini na ni kuri kindu kingi ngwita matharaita maku mabara maundu macio meri ri ni ndimahuthirite muno thiini wa spiritual divorce yakwa na muci uria tareke nyambe njariririe uhoro wa hidden treasures utongo ucio muhithiku thiini wa andu aria undu umwe nda identifyire ni ati thiini wa ngoro ciao ri matiri guoya na nikio gitumaga gutiri undu matekaga tondu ngoro-ini ciao mumbire-ini wao ri andu acio ni andu matari guoya haya na riria ndirigwo matiri na guoya ri ni njoyaga maindo ta ngamurora ngona kumia ge kana kanini hindi ria kanjiri guthii na maguru ri ndiri ndona etigirite nduma muthenya ona umwe nginya ge kana kanini na nginya ngui ngiamukugiire ge kana kanini ri arugamaga kamirorera koguo ngona undu ucio thiini wake ri wiho gukorwo ati mari andu matari na guoya undu ungi wa keri ri famiri iria ri niri utongo ungi muingi muno thiini wagwo tondu ni mari undu wa gwitindia no ndu ucio wa gwitindia ri ona chira ni ndiramuroraga ngona enaguo tondu andu aria othe nginya marateithia chira ndagika ino ri andu acio ni ngurubu iria chira eyetheire we mwenyewe na tikunyitwo anyititwo guoko agethe akatwarwo hario ona thiini wa muci uria ri andu aria ni mari undu wa gwitindia thiini wao na ndarora nginya gwakwa nyumba ri ciana ciakwa ri ni cirĩ undu wa gwitindia na ni mari undu wa kuhota gwithondekera sako yao thiini wa miturire yao koguo ucio ni utonga uria ndathire kuria mithithu-ini ya andu aria ngithii ngituiria ngimenya utonga wao ta riu hindi iria turaria uhoro wa turio mithithu-ini hindi iria turaria uhoro wa kwaga guoya ri ngwenda kuoya example ya waganu wa muci uyu njuge atiriri andu aya magana waganu uyu wothe ri ngwenda kuoya example ya mamu wao mutumia uyu gutiri wabici ona imwe atangiingiria agithie gucirĩrĩra ciana ciake nigetha ciume na ukona ngoro itari na guoya na ugacoka ukona mundu urathie handu agetikirika no thina ni ati athie gwika uru
undu ucio muthithu ucio hindiria da wa identify ile na kuria ri ndacoka gwa kwa nyumba ri ni da identify ile undu ucio wi thini wa my daughter na igena example imwe nake ya my daughter ni ni hindi e high school dare metoni kumurira school fees na handu have mwenyewe aikare thika netekire guthie de school ri okerire akigira kwa DC wa gwito githunguri akimwira da school fees DC akimwoya akimutwara office ya MP wa hindi yo takukagwo wa redia na akiheo cheki na kuma thutha ucio ri my daughter mwaka wa form 3 na wa form 4 bothe ri niwe wothomithirie tondu ni ahotire guthie agithinginya kwa hindi yo ni waititwo ari governor agithie agikora uria wari waziri wa education etagwo Dr. Kang'ethe Ng'ang'a na ugu nigwo my daughter athomire koguo muthitho uria wa kuria wate ni marahota kuingira na magathie makahota gwika maundu moru makihuthiraga hinya uria wi thiini wao ri gwakwa ri ni ndiwonete muthitho ngindahotire ku identify kundu kuria ri ni ati andu aria ni mari kiheo kia uriithia wa ng'ombe thiini wao ingicoka gwakwa ri undu ucio ni ndawonire na my son hindi ya covid ni ndariithirie ngurwe ya rimwe na my son ngurwe iyo tondu twamirithagiria handu akauga gatarĩ kega rĩ ngurwe ĩyo amĩtaga na amĩaragĩria ĩkamuma thutha na ngĩmũikaria thĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagimara rĩ ona ũngĩkagĩa mbeca nyingĩ atĩa rĩ ũka make sure nĩ warĩithia tondũ thĩinĩ waku rĩ kwĩna ũtonga wa mahiũ mũthitho ũngĩ ndacokire na kũrenga identify rĩ nĩ atĩ these people they are brothers keepers no matuĩkaga brothers keeper hĩndĩ ĩrĩa mareka ũru ungikinya mucio ucio ugeria kwaria uhoro wa uri ungi ona we wa kuma na nja taru ugundu imaga na nja ri ni kuri na maundu maingi muno ni ndaturinitwo kwaga kwaria na nja no na ndi mucio ucio ri ni kuri na maundu maingi muno itamenyaga maragia within themselves togukinyithia brothers keeper goiga tiriri andu aya ri ni maroranaga wega muno na ona riu uguo ni ngugitwo na ndi uguo ndaikaraga mucio ucio ri nikure na maundu maingi muno mekaga mari othe hamwe no need kumenya in fact nikure na maundu ndacokaga kuigua kuma na nja no ndoka guku muci uyu ri ndikumamenya koguo ucio naguo ni muthitho ngidonire thini wao no nao ri makithanagirira hindi ria mareka uru undu uyu ndoka gwakwa nyumba ri undu ria njikite ni ati da identify na kuria kaundu ri onaga kuria kuria karahuthiruke negative energy ri ndoka mwena uyu ngi ri ndikahuthiraga ge positive energy ngeka tiriri ndakora riu kuria muthitho ucio wa undu ucio wao wa ukorwo me brothers keepers ri ndoka gwakwa mucii ri ni nyonete undu ucio wiho ungiuka kurwa na ciana ciakwa wangikorwo uroka kurwa na mwanake ukoraga mwari wa nyina ebere ukoraga maindo ta mbere kugu ndungikinyira mwari wa nyina ungicoka uke koro ru ukoro guka kusaria mwari wa nyina wina bara nake ugukora brother ebere kugu ndungikinyira sister yake undu ucio ri ni ndiwonete thini wa ciana ciakwa ati o enyewe ri ni mamenyanagirira no riu ri nani ndimatrainaga kumenyanirira positively na uriyonge athukia kana ekondu mururi magatuika andu agutaranaga wega muthitho ngidonire ri ni ati those people are good listeners na gutiri muishi ona umwe muishi aya makorogo mari mishi minene utathikagiriria ndungihota gutuika muishi utaguthikiriria so these people are good listeners na undu ucio ni ndirathiaga ngerorera ciira kuma hi kuma thiku iria nini thiku iria nini ndiramenyire ciira ni mwana wa muci ucio ri tondu ndamenyire around December niguo ndamenyire fiu fiu ciira ni mwana wa muci ni mwana uria wathiite tene ri ni ndironaga ciira ena undu ucio hari hindi ungirarorere ciira wone ona aririo ni mundu agakira agathikiriria andu acio ri they are good listeners no mutino uria wiho ni atiriri mathikagiriria makirana maundu moru mathikagiriria magibanga kuria meguthi kuia mathikagiriria magibanga uria ham iria meguthi gukosi ndacoka gwakwa nyumba ri andu akwa ri they are good listeners undu uria njekaga ni atia ni ngiragiriria muno thiini wa matu mao kuingira undu negative ni ciana ciakwa nginya thukuru mangithie moke
akeri ko complain hanini muno uhoro wa cukuru ndimuririkanagia we thukuru yo gwa kahinda kanini muno koguo unduria we uragerera thindi waguo ri angikoni ndungikiririka ri ukiririe toro ni ndonire andu aya thindi wao ri negative energy atwa kwa buruka ri ni rutaga wira muingi muno ne karuta wira muru.